kumena mũrũ wa nyina, kumena mũrũ wa ithe. O muthenya na ikireka ria ruhia turathie na mbere na kumurika ciĩgie mũrerere wa mwana wa kahĩĩ na tukimurikaga harĩa maũndũ mathogomaneire na riri wa mwana wa kahĩĩ ukihana ta wahuka. Ingĩhetũkĩra thome wa nyina wa Jane hiũkaga ta matago ngaiguĩtana Gaceni ndacoka na haha mwĩharĩto tondũ ndĩkuona hitiagĩra thome witũ. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩtwo mũrũgamĩrĩri wa itũũra. Ũyũ nĩ ũndũ ũraherehirwo nĩ mũthũngũ wa kwananga na kũira na kũmena. Na mũtumia akĩambĩrĩria gũtũgĩria na thiomi cia kĩgeno ũndũ ũrĩa Aramati maroiga nĩ wa kũnyũrũria mũthuri. Nĩgetha eke makĩria rĩ, oka gwĩka makĩria tondũ nĩ okũmbĩtwo mbere ya ũcio okũmbĩtwo nĩ Ngai eke. Oka gwĩka atĩa makĩria tondũ arume agĩkũyũ kwanja makĩgĩtio mũno makambĩrĩria kuga ũguo. Oka eka atĩa makĩria ma ũrĩa we wĩkaga. To ũgĩkorirwo we ũrĩ kĩũgũ. Akorwo ũrĩ kĩũgũ nĩ agwĩka mũno makĩria. Oka akora nĩ ũgũrĩte ngari, agũra ngari 2. IQ iria iretwo nĩ gĩthũngũ IQ 5. Ũgĩkoragwo na 4 na koguo kĩrĩ kĩnuthu. Na warĩa mahĩmbagĩria uge wa kuga atumia no mahote gũkĩra arũme. Ũcio uga kũrĩ mũndũ mũkogwĩka gũkĩra we rĩ, ũcio nĩ atigairie. Ti mũtherũku. Ndatherũkĩte matherũka ma kũigana. Abana nĩ atigairie. Mũndũ mũrũme ũtherũkĩte akarĩkia. Oĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndera mũtumia ũyũ eke, ndamwĩra eke kĩrĩa kĩagĩrĩire na ndĩnake agwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ ma gũthiũra. Na arĩkia gwĩka akũhe mweke wa gũthiĩ gũcaria mangĩ tondũ ũrĩ wa gũcaria mangĩ. Ũkorete mũtumia akĩgũra mĩgũnda igana. Mbara ĩno ĩkĩnyitithio thing'a nginya mbunge-inĩ citũ. Ahũthĩre atumia. Na nginya rĩu tũikaire haha rĩu tũikaire haha no arahũthĩra nginya ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ parliament gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo nĩ atumia tiga kũria nĩ tũiganaine. Nĩ atumia igana marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Ndangĩũria atĩrĩrĩ no na ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ta ndanĩ mathikĩrĩrio. No igũrĩ akĩũria nĩ atumia igana marĩ hau. Angĩũkĩra na gũcũngĩte oragia nĩ atumia igana marĩ hau tondũ nĩ aharũkirio ũndũ ũcio wa gũthũra arũme. Mahĩtia marĩa maracokererio oro mũthũngũ. Na gũtirĩ ũgima ona ũmwe wa ũgima ũrĩ kwao. Na nĩguo ũyũ ũrehetwo gũkũ wa nginya andũ anja maikarage marĩ njaga. Ta rĩu tũreka interview ĩno ko rĩu nĩ iria ingĩ ciothe wonaga maikaraga mateng'ũkĩire arũme. No kaigua gũkĩranwo yetagwo Miss Kenya, yetagwo Miss Nyeri na ciero ciake irono nginya nĩ kahĩĩ ka mwaka. Thoni nene mũno. Rĩu rĩ mũndũ mũrũme arĩ kuonio ciero ta icio ndagĩcoka gwĩciria wega tondũ we nĩ wa mũhano wa Ngai na Ngai ndarĩ wa kuona njaga ta icio cia gĩko. Aramati akĩrĩra magĩĩtetera na kuga o matirarĩkana na mũtumia kũiguĩka no makoiga abatie gũkorwo arĩ mũteithia wa mũthuri. Ũmũthĩ arũme maiyũirio njera nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ arora mũndũ wa nja amũnyita kĩa hinya na nĩ mũka. Atĩ nĩ aranyita mũka kĩa hinya teurie nĩ ndũĩ wererwo ũmũthĩ. Atĩ mũndũ nĩ anyita mũka kĩa hinya agũrĩte. Ndũĩ watho ũcio ũrĩkũ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Nĩ Nigeria kana nĩ Kenya ĩno itũ ya Mũgĩkũyũ? Amba ũkĩoro hau. Nĩ ũratungĩrwo mbunge ĩrĩkũ? Ũmũthĩ ũrĩ tũikaire nawe haha gũkũ Kenya. Ndeto cia arũme gũtigagĩrwo ciana cia airĩtu macicenjie nguo na gũcithambia ikĩrakaria athuri na njĩra nene. Ũngĩona mũndũ mũrũme ũnyitĩte kana ga kairĩtu agĩcenjia nguo mũiguĩre tha no mũhoere Ngai tondũ nĩ arabatara nginya gũthiĩ gũthimwo kwa ndagĩtarĩ kana no arũngĩrĩirie tombo. Nĩkĩ kĩu arona? Nĩkĩ kĩu? Makĩrana atĩa? Nũ ũcio? Makĩũrania makĩrutana kũ? Ona ko kene kangĩkuhĩrĩria ithe gagĩka atĩa? Gĩcora gĩa mwana wa kairĩtu kana gĩgũkuhĩrĩria wĩha. Ithe tiko ikaire o kũrĩa kamenyaga gagũkuhĩrĩria tondũ nĩ kahĩĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkũ harĩa. Nĩ nyina arona njaga tondũ ũcio nĩ nyina. Ũcio nĩ nyina karĩra aranyita ta mũka akaroretio ndarauga mami. Ti nyina arorete njaga. Muonire ũcio kĩrimũ kĩa mũndũ. Acha. Ona kũrĩ ũguo kwĩna kamweneni ka maũndũ kwagĩra na gũcokia rũĩ mũkaro. Athuri nĩ mambĩrĩirie kuoya twana twa tũhĩĩ na makambĩrĩria gũtũtara na tũgatwaragwo handũ keheri-inĩ tũkaruithĩrio ho nĩ athuri.
tukaruithĩrio ho nĩ athuri hatangekinya mũtumia ũcio wĩragwo Kandu aikare na tũhiũ twake na magathĩ make thibitarĩ. Tũgeithĩrania cia mũndũrũme nĩ mũgambo na wa kahĩti wa kairĩtu. Tũnyitanĩre kiumia gĩũkĩte tũkĩmũrĩka maingĩ marĩa mahutĩtie mũtugo wa Mũgĩkũyũ o haha Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.